Maria tukuharirie inoro hwaine. Kanitha wa Gatoreki gukumithia thirikari niko wa guthikiriria muingi. Mukana wa kugiria guthoga githurano mwena wa mbere North kurutwo. Arĩmi a kahũa kumũrũrũka igoti-inĩ Kĩrũgũya nĩ cira wao gũtĩĩrio. Na tũrĩ na riboti ĩratarĩria ihoto cia mũrwaru rĩrĩa athiĩ thibitarĩ. Gatho cia mwanya muthenya uyu wa 13 wa mweri wa 11 gwitikira gutucagura tukumenyithia maria mahanikite gukinya ithaa riri cirikaire wega kwihanda thaa imwe cia hwaini turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia wito na ruthiomi rutauri na njira ciiko citago muriuki wa mucoki na maya ni mohoro maria turi namo athikafu kanitha wa Gatoreki ari ethikiririe uria a Kenya marauga iguru rigie watho wa nenda uria president ere gwikira kirore makiuga mawoni ma muingi magarirwo ni kwamba kuunganio uguo watho ucio ndwagiriire kuhanyukio na kuhitukio na njira ya hitho toria gwathire na mbere. Kanitha oho ni uratetia thirikari ni undu wa marihi ma thibitari rungu rwa SHA na uria mbeca cia githomo iraramatwo. Njenga wa Boy ni watuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Matongoretio ni muikariri giti wa athikafu kanitha wa Gatoreki Morris Muhatia. Athikafu moretie thirikari ciuria cia kiria giatumire mahane ta mahanyukia watho wa nenda bururi-ini na niki kiahanirio hane torahitukio na njira ya hitho, makiuga mutaratara wa kuhitukia watho ucio wagiriirwo gucokerwo a Kenya mabe morio mawoni mao were crafted and enacted in a hurry. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Meaningful public participation would be necessary. Maroria thirikari itige kuhana tetarakuwa githomo no rito ni undu woria kigina mathukuru-ini gikoretwo gigicererwo no nyihu warimu mathukuru ma matura-ini. Calling upon the government to move with speed to put order to issues affecting the education sector concerning the preparation of teachers, the issue of capitation. The head teachers tell you capitation is not even sufficient for them to run the schools, yet they are not allowed to collect any extra money from the parents. We have serious challenges that are crippling our education system. We are inviting those responsible in government not to make political responses to these very serious matters, but to move with speed and rectify. Oho, marauga thirikari ina thiri wa mabilioni ma mbeca ma mathibitari ma kanitha wa Gatoreki, undu uria marauga ni ugwati hari gutereba mihango yao ya o muthenya na yaria marehoka motungata ma SHA kwamukira motungata morigiti. This money is crippling our hospitals and our institutions of health. The government needs to move with speed and not to close its eye to this reality about the effect the arrears owed to our hospitals under NHIF is doing damage to our hospitals. It is a very serious matter. Our hospitals are in dire need. Now we're beginning to accumulate again other arrears with the SHA system. Thirikari yuritio gietha kihonia kia mathina maria mamurikitwo itheme kuingiria uteti theinie wamo amu miturire ya a Kenya imoko-ini ma matua maria thirikari igutua. Ngiribotera Inoro TV jetagwo Jenga Waboi. Jenga na riboti yo arimi a kahũa nao ni arakaru arimi acio ni mururukire igoti-ini inene ria Kĩrũgũya thiini wa kaunti ya Kirinyaga maihuritwo ni marakara thutha wa gutirio gwa kurekererio kwa itua cira-ini uria marahandite igoti-ini wa kuregana na mubango wa marihi ma imwe kwa imwe. Makiaria mari nja igoti arimi aria maumite kaunti-ini ngũrani iria ikũragia kahũa maugite ni mathiete hathara ni thabari cia mahinda kwa mahinda kuma mĩciĩ-inĩ yao magithie magoti-ini. Boni Thuku aratarĩria.
magana ma arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ciothe iria ikũragio kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magwĩkinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩguo makorwo makĩamũkĩra itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa mahandĩte wa kũregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Na thutha wa itua rĩrĩ gũtĩrĩrio nginyagia mũthĩ wa Jumatatũ, arĩmi a Mũma igoti-inĩ maihũrĩtwo nĩ marakara magĩteta nĩ hathara ĩrĩa mathiĩte ya gũtumaga thabarĩ gũka igoti-inĩ rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ cira gũkorwo gĩtĩrĩrio. Njoke njĩre kamĩtĩ itũ ya tũthurĩte nĩ twatonya ngarama nene mũno tondũ kwĩna andũ maumĩte Bungoma, Makueni, Pokoti, mothe me kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũrĩa kũrĩma wa Kĩũ neo nĩ ngarama ya tondũ ndiũ mũndũ ũcio akacokirwo hathara yake nũ na thirikari ĩtĩ mũcokeria ndũĩ. Mimi kweli kama mama nimekuja hapa mara 4 mara ya 3 sasa hii. Nilipofika njiani naambiwa kesi imeahirisha saa 8 hii. Mimi nitaenda wapi? Kilomita ngapi nimetoka Pokot mpaka nimefika hapa? Si ni mbali sana. Alafu serikali wanachezea watu aje? Kũringana na arĩmi marĩ na mwĩhoko na igoti rĩrĩ kuona atĩ nĩrĩo mwĩhoko wao harĩ gwetha kĩhoto kĩao. Ningeomba kabisa ya kwamba koti iweze kuchukua mamlaka yake na iweze kutoa maamuzi kamili, kwa sababu tunajua ya kwamba tunategemea koti tuweze kupata haki. Arĩmi aya maugĩte atĩ metereire mũthĩ wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgakorwo rĩkĩheana itua rĩa cira ũyũ, ĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Maina Mũrĩithi kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩũkĩra arĩa arauga nĩ tũrĩa nĩme na arĩa marenda kwĩguna na thithino ya mũrĩmi. Thondeka no thithino itũ ndĩkũra thĩ na angĩkorwo nĩ kahũa tũgũikara mwaka mũgima tũtendetie nĩguo tũgwĩka. Nĩ twatunyirwo kahũa mwaka wa 88-89 tukirwo ati kahũa gacokanĩrĩrio mbeca citũ ikiũra. Niĩ ndatigire gĩthomo mwaka mũgima mwaka ũcio tondũ baba nĩ agire mbia cia kũndĩhĩra thukuru. Twenda kũmaririkana tũmena atĩrĩrĩ, matingĩrĩa babora mamekire na ithuĩ matũtunye. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Gio Boni nĩ ribotio. Ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Kalenjin nĩ citongoretie harĩ ũingĩ wa aruti wĩra iturwa-inĩ itiganĩte nene honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Ũhoro nĩ kũringana na commission ya ũiguano NCIC. Mawĩra maya marerĩkana mandĩkanagwo na kĩmenyano makĩria hokanĩrĩro rũrĩrĩ rũrĩa mũndũ aumĩte na hinya wa rũrĩrĩ rũu kĩharo-inĩ kĩa ũteti na ũtongoria. Gĩtonga wa Mbũi nĩ aratarĩria. Kũringana na commission ya ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC, ndũrĩrĩ inya iria nĩ Gĩkũyũ, Kalenjin, Jaruo na Baruhia nĩcio inyitĩrĩire iturwa 8 harĩ 10 cia honge itiganĩte cia thirikari na gũtigĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ 41 igayane gĩturwa kĩmwe harĩ 10 honge-inĩ ici. 8 dominant groups, communities actually have close to 90% of all the jobs in our parastatals. Now, let me ask you something, is that really fair? O ndũrĩrĩ ici nocio inyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana gĩa iturwa cia rũgamĩrĩri anene guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũrehetwo nĩ ũritũ wa ndũrĩrĩ ici kĩharo-inĩ gĩa ũteti na ũtongoria, kuona maita maingĩ nĩo mathondekaga thirikari na nĩguo kũrĩha mathirĩ ma kambeini magathukĩra thiriti yao iturwa ici. CEOs come from one ethnic group, it goes 65 CEOs out of 290. Yeah. And they actually 2%. Then 2, Luos at 3. Igũrũ waguo harĩ aruti wĩra 10 a thirikari 7 nĩ arũme, atimia no erĩ. Gũkũ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩkĩganwo nĩ andũ arĩa mena mawathe igũrũ wa ikundi ingĩ cia mwanya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho wa wandĩkani. Ona ũtongoria wa mayunivasĩtĩ waigĩrĩrwo gabirũ, ndũrĩrĩ ici 4 nocio itongoretie iturwa-inĩ ici, Agĩkũyũ magĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 22.9, Kalenjin na gĩcunjĩ gĩa 15.7, Jaruo na gĩcunjĩ gĩa 15.6 na Baruhia na gĩcunjĩ gĩa 15.4. So they had Sigunda Pigwe na Mirambiwa list ndio hii chukua hawa watu. Na hawa watu belong to communities. Kũroneka nĩguo wone wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, no nginya rũrĩrĩ rwaku rũkorwo na ũritũ wa kĩũteti. Ũũ na nũkũĩ ũritũ waku wa mũhuko hana atĩa na wa mũthia nĩ ũhoti waku wa kũruta wĩra ũcio. Ĩno ti mĩario yakwa nĩ ũthuthuria wa NCIC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtagwo Gĩtonga wa Mbũi.
Gĩgĩtonga na riboti ĩyo. Nake komishona wa kaunti ya Embu Jack Obuo nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa marabanga gũthoga thayũ gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo, gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ. Maya mokĩte rĩrĩ kũrerĩkana kwĩna mũkana wa mũtongoria wa DCP gwĩkinyia mwena ũcio wa Mbeere North. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Maina wa Kĩhara nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Akiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Embu, komishona wa borithi kaunti-inĩ ya Embu Jack Obuo augĩte andũ ana nĩmetĩtwo nĩ gũkũhũngwo mahũri kumana na mĩario ĩgĩcũngĩrĩra ngũĩ ĩrĩa merekeirie ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kũmũhe mũkana wa gwĩkinyia gĩcigo-inĩ gĩkĩ icera-inĩ rĩake rĩa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wake. Tumeona kwa social media kwamba kuna some remarks ambayo tunasema inaboda kwa ile uchochezi, na ile hatua tumechukua kama County Security Committee. Tumeongea, tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Obuo ugĩte kaunti ya Embu nĩ ĩkoretwo na thayũ kuma rĩrĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yatheririe marĩtwa ma arĩa marahũranĩra iturwa cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mbeere ya rũgongo, akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũiga thayũ hĩndĩ ya ithurano iria irarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ. Nataka kutoa uhakikisho kwa community ya Mbeere North na Embu County kwa jumla kwamba security situation, hali ya usalama katika county na hasa katika sub-county ya Mbeere North wakati huu tunafanya uchaguzi ama campaigns, iko hali mzuri. Hau kabere mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ arandĩkire mũnene wa borithi Douglas Kanja marũa agĩtetia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ nyanake kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria cia kũmũhe mũkana wa kwaga kũrangithia magũrũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Kitu kingine tunafanya ni planning peke yake, na Gachagua kia Mungu siku hiyo ndio atanjua. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩrutĩte ndũmĩrĩri gĩgĩcokeria Gachagua igũrũ rĩa marũa make kũrĩ mũnene wa borithi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyũrũria Gachagua gũthiĩ na mbere kũhũrĩra mũhũrani ũtarĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP Refe. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thengiũ mana nĩ riboti ĩyo, nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩrie nayo itĩna ritũ rĩa mbere rĩa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Wona twacokereria tũgũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Oh yes! Nani mwingine wewe? Ndirakwĩrire ti njamba. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV. This coming Friday. Nĩtũrakũrehere mũgithi mũnene mũno kũrĩa Bantu Africa Resort. Tũgakũrehera ndigithia ya ngoma. Negera indo, negera pia. Tũkũrehere 90k kamto. Mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa. Gasheni. Nani ngetwo Jonathan Konyoreka korwo ndi MC waku wa mũthenya ũcio nĩ Bantu Africa Resort. Tarĩki 14. Eku nĩ barabara ya Marwa ũrorete kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Ni wamba toguo rĩ, on your left hau Inoro at 10 nĩ Friday no nĩ tũgacemania kuo. Tachia hao mwiroreri wa Inoro TV kuma muci munene wa Beijing, China. Goya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya kwa ikinya mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inoro TV kuma mohoro o nginya tabarĩra nginyanĩru, na tondũ ndũgũ nĩ makinya ngakwĩvoya ũthiĩ na mbere na kũkinyũkia na ithuĩ na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Bũrũri-inĩ wa Kenya manjĩtaga Mase Wadia wa Mũrĩithi, ĩndĩ mũciĩ mũnene wa Beijing, China ndiretwo Shishi Shaho, ũguo nĩ kuga mũirĩtu mũkeni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi.
Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha Premium Kavagara, neo Premium Original. Aterere, haya premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga, ugiaga gukorwo na Premium Original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogo na premium original, jokaria pesa siako. Nindi na premium yengi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya Kavagara na angano ni yenu. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Origitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Moa Hospital Keno, kwambĩrĩria tarĩki 17 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722-887-596. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tajira kana wanyu na safisi ya gari yako. You mean gari ya Nick? Maggie, for the last time gari yone yako. Nĩgwĩtindĩkĩrĩria no ndũgũ ingĩ cikoragwo ciathĩrĩirio na ndũgũ ĩyo ya gwathĩrĩrio nĩyo ya Vil na Rana. Nĩ ũragaga gũthiĩ nĩ ũndũ wake. Wamenya nĩ unĩte mbũri cia gwakwa magũrũ. Rĩu wamenya rĩu nĩ gũtheca. Njoki ũcio tũraga ũrũraga itũra rĩrĩ othe. Ningĩ gũtuĩka nĩ niĩ. Twacokereria tukumenyithie ciĩgiĩ motungata na ihoto thibitarĩ-inĩ. Rĩrĩa mũrwaru athiĩ thibitarĩ kũmatha ũrigitani, kaingĩ ndakoragwo na rĩcirĩria ihoto ciake ta mũrwaru iria gatiba ĩmũthukĩire kana ĩmũhete. Rĩmwe ihoto ici nĩ ciagararagwo na tondũ mũrwaru ndaciũĩ akaga gũcikinyĩra kũringana na watho. Waithĩra wa Nduati, mwandĩki wa mohoro, nĩ aratarĩria ihoto ici na njĩra ndikĩru. Kuma kĩhingo-inĩ gĩa thibitarĩ gũtangĩkĩrwo nginya kũrĩkĩrĩrio ũrigitani,
Mũrwaru o wothe nĩ akoragwo na ihoto iria abatie gũkorwo ataũkĩtwo. Kaingĩ ihoto cia arwaru ciagararagwo na mũndũ ethukia ona ndarĩ na icoka cia kũhanda cira igoti-inĩ, agakirĩra minyamarĩko ĩrĩa aragerera moko-inĩ ma arigitani kana arĩa mehoketwo kũheana motungata matiganĩte. Kwa mũhiano, mũrwaru ena kĩhoto gĩa kũheo ũrigitani wa hi na hi arĩ hatĩka-inĩ, ena ũhoti wa kĩmbeca kana atarĩ. Mũndũ wothe Mũkenya nĩguo kwa kĩmenya atĩ gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie nĩ yathĩte kũndũ thibitarĩ ciothe atĩ ũngĩthiĩ wĩtie ũrigitani wa naihenya, emergency care service, ndaguo kumu ko wĩna mbeca kana ũtarĩ. Ihoto ingĩ cia mũrwaru nĩ hamwe na kwamũkĩra ũrigitani ceceni-inĩ ĩna ũgitĩri na ĩngĩkinyĩrĩrĩka na ũhũthũ, kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kũrigitwo nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire na akahĩtũkio nĩ honge iria ciagĩrĩire. Oho, mũrwaru ena kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũrigitani ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Oho, mũrwaru ena kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũrigitani kũhĩtũkĩra mĩtambo na kwamũkĩra ndawa iria ciagĩrĩire na ihĩtũkĩtio nĩ honge nginyanĩru. Mũrwaru ena kĩhoto gĩa kũrigitwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na gĩtĩo gĩkĩ kĩa mũrwaru gĩthiaga na mbere ona mũndũ e mũkuũ hatarĩ gũthutũkania hoka nĩ mĩaka, wathe, rũrĩrĩ, wĩ mũtumia kana mũndũrũme, ona kana ũhoti wa kĩmbeca. Na oho, kĩhoto gĩa kũheana makaya make megiĩ ũrĩa ararigitwo angĩkorwo hena ũgwati. Mũrwaru e muoyo kana e mũkuũ, thibitarĩ kana ndagĩtarĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa kũheana thiri ciake. Rĩrĩa mũndũ akua, ũrarigitagwo acoka ahurũka, na either family yao ndirakĩrĩ na mbeca kana ndirakĩrĩ na health insurance, ũgakora nĩ marenda kũnyita mwĩrĩ ũcio maugirie ndũgathiĩ gũthikwo kinya marĩhwo mbeca ciao. Kũu nĩ kwaga kĩhoto, kwanja kũu nĩ kwagĩra mũndũ ũcio kĩhoto gĩake kĩa kĩũmũndũ. Onokorwo ndarĩ ho, he kĩndũ gĩtagwo human dignity. Human dignity nĩ kũbuataga nginya rĩrĩa wakua. Ndwagĩrĩirwo gũtreat mwĩrĩ wa mũndũ ta commodity. Ũkauga ona nginya kana mũrwaru ugae tũtigũkũrekereria kinya rĩrĩa ũkũrĩha, ũkahana ta watuĩka mũbungo. Thibitarĩ ndĩkoragwo na kĩhoto kĩu. Igũrũ rĩa ũguo, thibitarĩ kana ceceni cia kũheana motungata ma ũrigitani ciena ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ iranyita itemi gũkinyanĩria ihoto ici na makĩria kũgirĩrĩria ũgwati o wothe ũngĩgũmĩra mũrwaru, na angĩkorwo nĩ kwagarara mendekithia maya no cioerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Watho ũcio ũngĩhetũkio nĩ ũrarehe kĩndũ kĩretwo the Quality Health Care Assurance Authority, ĩrĩa ĩrĩthiaga ĩkaramata maũndũ marĩa mũrwaru agĩrĩirwo gũkorwo akĩhingĩrio na andũ arĩa marahingia maũndũ mau mako nĩ maraigĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Nĩguo Waithĩra nĩ riboti kũngĩ nĩkuo kambuni ngũthi ya ũmemerekia nĩyo Royal Media Services nĩ ĩtabanĩtie mũgithi matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Murang'a na nginya Kiambu gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ceceni ya Inooro TV makĩnyitanĩra na nduka ya Magunas na ithĩi ciayo. Mũgithi ũyũ ũhumbĩtwo riri nĩ amemerekia, athomia mohoro na nginya IFD ngũrani a gũkũ kwa Inooro, torĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Nĩ mwago mama gũthũngũtha kũrĩa rwĩmbo rũteriga na gũcanjamũrwo nĩ aini, amemerekia ona atangathi a ceceni ngũthi ya Inooro TV. Nĩ mũgithi-inĩ wa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ceceni ya Inooro TV, o ũndũ ũmwe na kambuni na nduka cia wendia cia Magunas ũrĩa ũtuĩkanĩirie matũra-inĩ ma Ruiru, Thika, Keno, Murang'a na Sagana. Haya, ndukiuge nĩ wega. Nĩ wega. Haya, uka. Eroreri a ceceni ya Inooro TV na customer a Magunas makiamũkĩra iheo ngũrani kuma nduka cia Magunas ta mĩtu, maburi na iheo ingĩ mama. I'm a very big fan of Inooro TV because imekuwa na sisi kutoka kitambo, na my favorite show ni Mugambo wa Muremi because one of my subjects that I take in the agriculture, at least I get something from that.
na magetha smart bado. Werwa Nyambura reke ngũire wĩkirathimo mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ tondũ na kũrĩa nyumĩte andũ aingĩ mendaga gũkinya ta harĩa ũkinyĩte. Na waria monjorithagia na kambuni ya Inoro TV ta nduka nene ya Magunas makiuga nĩ makũranĩtie na ceceni ĩno na kwĩrĩra mwĩroreri motungata makinyanĩru. Nĩ tũrũgamĩrĩire na njĩra nene tũrakena nĩ sherehe ĩno ya miaka 10 na Inoro na Magunas na twina ofa nyingĩ mũno kuma weekend ofa nginya gũthio na Christmas ciothe twina ofa kuma electronics irio cia kũrĩa ciothe twina cio. Gũkũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro at 10 gũkorwo tũkinyĩtie mĩaka ĩno 10 ya ũmemerekia mũgacĩru na twamũcokeria ngatho na ikari othe agũkũrũirwo nĩ ũndũ wa matunyita ũgeni na kwĩrorera Inoro na nĩ tũramwĩrĩra ona tũgĩthiĩ na gũkũ mbere tũmũharĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno na mega mohoro ibindi tũharĩrĩirie nyingĩ mũno kuma next year gũthiĩ na mbere so mũtigathiĩ ũrĩa mĩtambo mũikaranie hamwe na ithuĩ. Naguo mũthĩ wa gatano mũgithi ũyũ wa Inoro TV na Magunas ũtanyĩtwo kũhungura Embu, Kutus, Kĩrũngũya, Karatina na Nyeri. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Gimono Maria nĩ riboti yo mũgithi ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania to ũgũtũtarĩria matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri mũkawa-inĩ wa Bantu Resort. Tũikĩrĩ ũkinya hau tũkinyĩte ona tũcokererie tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Gukena rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli ũthiĩ Thĩka ũthiĩ Keno ũcoke ũthiĩ Mũrang'a ũrĩkĩrĩrie harĩa Sagana. Ũguo tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano nĩguo Friday tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu tũthiĩ Kĩrũngũya tume Kĩrũngũya tũthiĩ Karatina tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyeri. Nĩ twarĩkia tũrĩte kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road ĩtagwo Bantu Africa Resort harĩa wakorwo kĩreherwo mũgithi extravaganza mũgithi mũnene mũno mahosti maku nĩyo Joy wa Macharia DJ Mac George na MC nĩ Jonato ikunya ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna ainĩra wendete mũno mũndũ ũgwĩtwo Tony Young twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso and of course gathaka iretu gathaka mũno gegwĩtwo Gasheni na ndũkariganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu Tawadia nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Mũrang'a Ses Fiesta Galo nake nĩ agakorwo kuo ona niĩ Kĩbiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Inoro at 10 nĩ tũgĩe na karĩko nĩ karĩko Fatale hanga karĩko nĩ kĩega Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magi Thagariene na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro tukauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe so happy birthday Inoro at 10. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Aya, uragia, ira tole na dwa Fahari Homes. Na marajera ngure ni wekire wega. Ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Aya, ndatigiria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa. Na marajera ati nyina wa Tabrinyo. Aranyitithanirie broti nya. Na rashigura cie nuthu eka. Kai, ateke. Eka yocio ni umira ai. Wow, na we nama. Aya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Aya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okira na akithia broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the hari nacio ndigaru. Tena ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya Taito. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Star Flow T7. Rete semberiria. Ai. Diare undiraria njanjoro ndani. Tora nyuma murithi. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Muriega njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tũrĩkie na riboti kuma iharo-inĩ kũrĩa ligi nene ya arume ya mũbira wa magũrũ KPL ĩraingĩra raundi ya kenda wikendi ĩno kũrĩa rũciũ kũbangĩtwo ngucanio ĩmwe, naguo mũthenya wa Jumamothi gũthakwo igĩrĩ, gũkũ mũthenya wa Kiumia gũgĩthakwo ngucanio ingĩ igĩrĩ. Mũthenya wa rũciũ timu ya KCB ĩkanyita ũgeni timu ya Bidco United harĩ ngucanio ĩrĩa ĩkanjia thaa 8 cia mĩaraho, na thutha wa gũthaka ngucanio raundi mũgwanja Bidco United ĩrũgamĩrĩire namba 9 marĩ na pointi 11, gũkũ KCB ĩkĩrũgamĩrĩra namba 14 na pointi 7 thutha wa gũthaka ngucanio oro mũgwanja. Ona thengia gũkorwo wikendi ĩno ligi nyingĩ nĩ irũgamĩte nĩguo kũheana mweke kũrĩ ngucanio cia World Cup ithakwo. Ligi ya Kenya ĩgũthiĩ na mbere o kũrĩ timu iria tu itarĩ na athaki timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Turkey gũthaka ngucanio igĩrĩ cia kĩũrata. Twakiandithĩria timu icio ũhotani no kumana na mathaa tũrĩkĩrie hau tũcemanie rĩngĩ ota mũtugo na cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro mataũkĩrwo. Stanley Kenyanjũ nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũta ũrĩ na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũrikio wa Mũcoki, tũcemanie ithaa rĩu.